Wau cheza kama wewe na cheza sita wigire mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hinya star 675 hash ũthake. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathaka kana ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Umejijenga. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie Ugali matumbo batia mimi. Ugali matumbo eh! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali. Hey, wewe mchele madando hapo. Kwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, omena nduma, omena nduma, omena nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga star 444 hash au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Kuma Kirinyaga kĩrĩ mbirũirũ kĩa njahĩ mũtambũrũko wa Nyandarũa. Ũrerorera Kameme TV. Amũkĩra ngeithi ũtukũ ũyũ wa tarĩki 28 mweri wa gatatũ mwaka wa 2023. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ watindia thayũ. Nĩ wega mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Ũyũ nĩ mũtambũrũko wa mohoro na nĩ maingĩ tũkũharĩirie, no mbere ndaya reke tũhutĩrĩrie mamwe ma marĩa tũkũharĩirie. Mamwe ma marĩa tũkũharĩirie: The money was being collected by young boys and they take all the money to him. As we speak today, he has 9 homes in this country. Munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua na minista wa ũgitĩri kũruta mũkana atĩ matigwĩtĩkĩria kũrurumũrwo werũ gwa gĩkundi kĩa Mũngĩkĩ. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna kuga no nginyanagia meke mogarũrũku rĩendekithia-inĩ rĩa mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 thutha wa andũ kũheana mawoni matiganĩte. Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please. President William Ruto gũthiĩ na mbere na gũtetera igoti rĩa nyũmba rĩrĩ seneta wa Busia Okiya Omtatah ehĩtĩte gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia rĩendekithia rĩrĩ. Na gavana wa Kirinyaga kũrutĩra mũkana ene nyũmba arĩa maronereria gĩko njũĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria mũtuthũko wa mũrimũ ĩno. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ Wangũi wa Mwangi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Na tũkĩambĩrĩria, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki nĩ arutĩire mũkana atongoria arĩa thirikari ĩrekũwĩra marĩ na methugunda ma kũriũkia ikundi njĩkĩrĩre mũkana ta Mũngĩkĩ arĩ gũthararia thayũ wa mũingĩ, akiuga mĩhang'o ya kũmathuthuria nĩ yambĩkĩtwo. Kindiki augĩte gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria atongoria matarĩ na matanya marũngĩrĩru macokie bũrũri na thutha, agĩkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho anyitĩkana na mahĩtia ma gũthoga thayũ wa mũingĩ. Wambui wa Njũgũna no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Embu, minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki augĩte ona gũtuĩka Kenya nĩ bũrũri ũrĩ na wĩyathi, gũtirĩ hĩndĩ thirikari ĩgwĩtĩkĩria atongoria amwe mahũthĩre wĩyathi ũcio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Kũringana na Kindiki, mĩhang'o ya gũthuthuria atongoria arĩa makoretwo na matanya ma kũriũkia gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ hamwe na ikundi ingĩ iria icokaga gũthararia thayũ wa mũingĩ nĩ yambĩkĩtwo. I am coming for you the same way I have declared war on cattle rustlers and terrorists. We will not allow our country to go back where it was 20 years ago. It won't happen. And I'm going to come down very ruthlessly on anybody who is involved. It doesn't matter their rank. Eranĩire gũtirĩ mũndũ ũkunĩrwo ritho nĩ watho wona anyitĩkana na mahĩtia, gũtekũmakania gĩkĩro kana wĩra wake, gũkĩhithũka atĩ kũrĩ na amwe a atongoria makoretwo magĩcokanĩrĩria mbeũ njĩthĩ kuma icigo-inĩ itiganĩte nĩguo mathararie thayũ. We cannot allow our children to be the fodder of your appetite and your thirst for power or whatever else you're looking for. Oho nĩakinyĩrĩirie atĩ thirikari ndĩrĩ na thĩna o wothe na nyũmba cia ihoero iria ikoretwo ikĩrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya kĩndini, ĩndĩ kĩrĩa mareka nĩ gũthuthuria ahunjia arĩa makoretwo magĩthomithia momogomu kũrĩa megũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao kĩwatho. Wale ambao wanalipua mabomu na mahali tumeweka wale watu ambao wanaumiza watu na kuiba ng'ombe kule Rift Valley. They are in the same group. There is no difference between Mr. Mackenzie and Osama bin Laden. Kindiki arĩtie arĩ kanitha-inĩ wa ACK Siakago kaunti-inĩ ya Embu, akĩranĩra ũthuthuria wa ikuũ cia Shakahola no ũrathiĩ na mbere, kũrĩa ningĩ orĩtie atongoria a makanitha kũnyitanĩra na thirikari nĩguo gũteithĩrĩria gũkũrana ahunjia arĩa mataratĩa watho wa kĩndini. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Tũrĩ o ciĩgiĩ ndeto ĩyo, tũtigwĩtĩkĩria kwĩyũnga werũ kwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩguo ateti megune, nĩ mĩario ya mũnini wa President Rigathĩ Gachagua akĩnyitanĩra atongoria angĩ kuma ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, akiuga atĩ atongoria amwe kuma mwena wa mũng'ethanĩro marĩ gacĩra-inĩ ga kwarahũra gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngĩkĩ nĩguo magunĩke kĩũteti. Rigathĩ, ũrĩa ũkwaragia arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA taũni-inĩ ya Thika, no ehĩtĩire endia na arugi a njohi thumu, rĩu akiuga mbara ya kũhũrana na njohi ici ndĩgũthiraga ya tĩra. Mwandĩki witũ Mbataro wa Mwangi ena riboti ĩno. Nĩ igongona rĩrĩa rĩhanĩkĩire kanitha wa AIPCA Cathedral taũni-inĩ ya Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu, mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ Dr Julius Njoroge agĩkũngũĩra gũtiga wĩra kanitha-inĩ ũyũ thutha wa ũtungata wake wa mĩaka 50. Atongoria matiganĩte matongoretio nĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua maitĩka gwĩkinyia kũhumba igongona rĩrĩ riri. Again, we want to celebrate you for your leadership and pragmatism in being a true leader and a mature leader to call it a day when the time comes. That is leadership. Mũnini wa President ambĩrĩria na gũkĩrĩra atongoria amwe arĩa marĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, rĩu akĩmakuruhania na kwĩyũmba werũ gwa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa Mũngiki. That person who is reviving this gang is setting our children to be killed. They beheaded people, they raped young girls, they defiled children, they extorted money from everybody. Kũringana na Rigathĩ, thirikari ĩrĩ na ũira kũna atĩ atongoria aya nĩo mendete gũcokia gĩkundi gĩkĩ kũhĩtũkĩra ũrĩa warĩ mũnene wakĩo Maina Njenga. That sect leader is the one, the money was being collected by young boys and they take all the money to him. As we speak today, he has 9 homes in this country. In Lavington, in Kitengela, in Nyahururu, posh homes. The government will not allow the revival of that criminal gang. It will not happen. Na ũrũmwe atongoria arĩa magwĩkinyĩtie gũkũ rĩu moneka gũkorwo magĩcenjia mĩrũgamo yao igũrũ rĩgiĩ mendekithia mamwe ma kũrenga Kenya kĩgĩna makĩria kũhĩtũkĩra mũtaratara mwendekithia wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Me, I am supporting the finance bill ndio ikuje isaidie watu wetu. Uhuru Kenyatta alikuwa na nafasi ya kujenga manyumba, lakini kwa hiyo miaka 5 alitengeneza only 18,000 housing units. But within 8 months of your government, Your Excellency, you have been able to launch 36,000 housing units in our republic. That if we don't have enough revenue for ourselves, we will not have enough revenue to build that road. Archbishop ameuliza barabara hapa, hii ya kuja hapa. Without the taxes, hiyo barabara itajengwa na nini? Atongoria makoneka gũcenjia rwario rĩu makĩgiritania na mendekithia mamwe marĩa makoretwo magĩthonjerwo nĩ a Kenya. Kwa mũhiano kũrengwo gwa gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara ya Kenya nĩguo kũingĩra kĩgĩna-inĩ kĩa waki wa nyũmba. Nitoe 2500 na sio ushuru, serikali initolea another 2500 niwekewe 5000 for 7 years, nitakuwa na shilingi 420 plus interest. Unajua tukienda kujenga hizi nyumba, wewe mami uko hapa ambao unaishi hapo, wewe ndio utakuwa wa kwanza wa kuishi pahala pale in a decent building ambayo itakuwa imejengwa. Kũringana na thirikari ndĩna itanya rĩa kũhatĩrĩria mũkenya ĩrĩ itanya inene gũtura mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ rĩrĩa tabarĩra cia waki gũkorwo ikĩambĩrĩria. Nyinyi mnaambiwa hii housing ni tax. That is a lie. Hapa Thika kwa Mheshimiwa Alice Ng'ang'a weza kujenga nyumba 10,000, we will create a minimum of 80,000 jobs, direct jobs. Ũũ atongoria moneka kũria arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro kwaga gwĩkĩra ihĩngĩca harĩ mĩrutĩre ya wĩra ya thirikari. Going forward, we are going to talk in one voice because we know the moment we talk in one voice, for sure we will get development. In 2027, I want to assure you, we will be on the same side. Hadini ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na tugitigana na icio no nginyanagia kuri tabanio mogaruruku thiini wa rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 2024 nĩguo kũhe kanya mawoni marĩa maheanĩtwo nĩ mũingĩ na anyiti itemi matiganĩte. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani nĩwe ũheanĩte mũrũgamo ũyũ akiuga mawoni marĩa maheanĩtwo nĩ mũingĩ matingĩteanĩrio. Kuria arĩtie rĩrĩ ikundi itiganĩte iria ciĩkinyirie mbere ya kamĩtĩ ĩno ũmũthĩ inyitire mbaru mũbango wa thirikari wa kũrenga gĩcunjĩ kĩa 3% kĩa mĩcara ya aruti wĩra nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa nyũmba cia raithi. Mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri ena ndeto ĩno makĩria. Kĩũria gĩa kana nĩ gũkorwo na mogarũrũku ma gũtabanĩrio rĩendekithia rĩa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 na 24 gĩkoretwo gĩthondekete ndereti hiũ mũingĩ-inĩ thutha wa mwaho wa Kenya Kwanza gũkorwo ũkĩonekana kũma na mendekithia marĩa maheanĩtwo naguo mũng'ethanĩro ũkĩendekithia mogarũrũku. No rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani nĩ ũmũkanĩtie na kuga atĩ cikaro iria kamĩtĩ ĩno ĩkoretwo ĩgĩtabania cia kũngania woni wa mũingĩ wĩgiĩ maũndũ matiganĩte marĩa marĩ thĩinĩ wa rĩendekithia rĩrĩ nĩ cirehete meciria ngũrani ma ũrĩa watho ũyũ ũngĩagagĩrio, na rĩu akiuga nĩ nginyagia gũgũkorwo na mogarũrũku. Gũtirĩ hĩndĩ bill ĩngĩthiĩ thĩinĩ wa committee wĩte andũ bũrũri mũgima Ũhũthĩre mbia cia thirikari na gũtũkorwo gũtuĩke andũ acio othe gũtirĩ ũndũ wa bata mauga ũngĩcenjia bill ĩyo. Koguo wĩra wa Manete nĩ kũgĩa na mogarũrũku fulani thĩinĩ wa bill wa bill ĩno. Akĩheana mũhiano wa ikundi citiganĩte iria ciĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ĩno, kũrĩa augĩte atĩ gũtirĩ hĩndĩ mawoni marĩa maraheanwo nĩ mũingĩ mangĩkarario kana mahingĩrwo maitho na mĩthingi ya gũtĩa uge wa kĩũteti. Mogarũrũku macio marĩa wega angĩkorwo angĩkorwo nĩ kũnyihia mbeca ici fulani kana kũnyihia igoti fulani harĩa ũngĩetha harĩa ũkũrogota mbeca ingĩ makĩria, tondũ ũririkane already committee ya budget nĩ mekĩte public participation na makagĩa na budget. Koguo already twĩna budget ĩrĩa twagĩrĩirwo gũ finance, na koguo ũngĩcenjia o handũ hothe thĩinĩ wa finance bill, no nginya ũngĩcenjia ũrĩa ũkũmenya kũrĩa ũkũ recover mbeca icio rĩngĩ cingĩtuĩka collected. Mũrũgamo ũyũ wa kamĩtĩ ĩno ũkĩte rĩrĩ rĩendekithia rĩa aruti wĩra kũrengwo gĩcunjĩ gĩa 3% kĩa mĩcara nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki kĩa nyũmba cia raithi ĩthire na mbere na kuoya ũritũ mũnene gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ, na ikundi cia ahũri biacara nini nĩcionekanire kũnyita mbaru rĩendekithia rĩrĩ, no ningĩ makĩũria kũgĩa na mũtaratara wa ũrĩa ona andũ arĩa matandĩkĩtwo mangĩkuruhanio. Hii mradi wa manyumba ni mzuri, but the problem is the process. Watu watajengewa manyumba, hakuna mtu wa hiyo area anakuja kukaa, watu wanatafutagwa huko. Manyumba inajengwa, watu wale wanajenga, watu wa kujenga hawatoi huko, hawa vijana wako huko. Hatusaidia hawa vijana, ndio mnasema tunataka kusaidia vijana. Nyumba ndio critical issue ya hii watu wa jua kali. Unakuta mtu analipa nyumba 20,000 na analipa 20 akiwa hapa Nairobi na kui yake imetokea mzuri sana na hiyo affordable housing. The 3 million people is being reduced in terms of inflation. Thus, the imposition of an additional mandatory deduction must be considered in that context of people already feeling the pinch in their pocket. Anyiti itemi aya maugĩte atĩ Akenya marĩ na kĩhoto gĩa gwĩtĩkanĩria kana kũregana na mũbango ũyũ wa thirikari, no ningĩ arĩa mararegana naguo mabatiĩ nĩ kũheana njĩra ĩngĩ ĩrĩa thirikari ĩngĩhũthĩra harĩ gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Reke ngwĩre nĩtũkoretwo twĩna kwĩna stakeholders mokĩte magatwĩra, in fact, tigai kũhutia hau, rekai ndĩmuonie harĩa mũngĩhota kuoya kuona mbeca nyingĩ cia ũthii wa na mbere wa bũrũri, tondũ andũ nĩ matwĩrĩte matirenda thirikari ĩkombe rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya *675# ũthake na namba 6 cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũmũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa The Official Madaraka Day After Party. Nĩ mweri ĩmwe June kũrĩa Jamii Executive Gardens, Mwea. Rwĩmbo rũnene tũnengererio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kinyau, Gaceni ka Mũgithi, Tony Young na King himself Mike Roa. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tele, naguo ũgitĩri nĩ ta wakwa DCI. Mwago ũyũ ũgagũkinyĩra live thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV, na mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pichori Rice. Na kiumia gĩkĩ na gĩkĩ kĩngĩ, Jamii Pichori Rice yũhũrĩtwo ithanwa thĩinĩ wa Naivas na Quickmart supermarket ciothe. Kũingĩra mwago ũyũ wa the official Madaraka after party thĩinĩ wa Jamii Executive Gardens, Mwea nĩ free of out. Niĩ Sunday ndonire ndandĩkwo namba ya 07 igĩũka icio ingĩ, ngĩũria Ngai nĩ niĩ, ngĩrwo atĩ wĩkũ nĩ wĩthaga tatua, ĩĩ nĩ ũkoretwo ũrĩte. Ngĩmenya nĩ mĩkora. Kwanyu nĩ kũ? Ngĩmera kĩirathe to gũtirĩ mũndũ, no rĩrĩa ndaiguire nĩ ndoyona Kameme FM, ngĩona namba ciakwa cia mbere, ndaire Ngai wĩ Ebeneza, no kũrĩra ndarĩrire. Nĩ ingĩra mũndũ ndakae gũkua ngoro, ũthanaga kũmi, ũthana kĩbaũ, ũthana 50 na 100, ũrĩtuĩka mũcindi mũthenya ũmwe. Over 18s only. Game can be a CLB. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere, President William Ruto no athiĩte na mbere na gũtetera rĩendekithia rĩake rĩa kũrenga aruti wĩra gĩcunjĩ gĩa 3% mũcara-inĩ kana mĩcara-inĩ yao. Ũyũ arĩ ũmwe wa marĩa marĩ thĩinĩ wa mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Akĩnyitanĩra igongona-inĩ rĩa kanitha na mũingĩ wa ya Ruto nĩ okĩrĩire arĩa mararegana na akiuga ũyũ nĩ mũbango ecirĩtie na gwĩcũrania mbere ya kwendekithia. Gũkĩrĩ ũguo, seneta wa Busia Okiya Omtata nĩ ahete Ruto mũkana wa kũhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na mendekithia maya angĩkorwo imwe cia icunjĩ iria iragarara gatiba itikũrorwo werũ. Kwa ihinda rĩkuhĩrĩirie mweri ũmwe rĩu, kĩbarũa kĩnene kĩa President William Ruto kĩonekanĩte gũkorwo arĩ kũiguithia mũingĩ na ambunge manyite mbaru mendekithia ma mũtaratara wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023. Kiumia kĩhĩtũku nĩagĩire na gĩikaro na ambunge ya Kenya Kwanza, agenda nene ya yarĩte mbaru mendekithia maya. Ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa kanitha kĩharo-inĩ kĩa Busia Stadium, Ruto nĩoire mweke ũyũ gũtetera na gũtarĩria moguni marĩa mekumana na mendekithia maya. We must be honest with our na ndio mimi ninasema kama rais wa Kenya, mimi nilisema safari hii nyinyi wadosi mvumilie kidogo, wacha tushughulikie mahasla jameni, hata na wao wakuwe na kitu kwa mfuko. Rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩtũngĩtie ũregani mũnene kuma kũrĩ mũingĩ na nyitĩte mĩsekta-inĩ itiganĩte, na mũno makĩria rĩendekithia rĩa kũrenga aruti wĩra gĩcunjĩ kĩa 3% mĩcara-inĩ yao. Ruto rĩu akiuga ũyũ nĩ mũbango ecũranĩtie mbere ya kũrurumũra ndereti ĩno, na koguo nĩ aramenya ũrĩa areka. Mimi si wazimu. I know what I'm saying. Na mimi silewangi. Sijui kama tunaelewana. So katika hii budget nimeipanga vizuri. Kũringana na President, matanya make nĩ gũthondekera mbeũ njĩthĩ mĩeke ya mawĩra kũgerera mĩtambo ya ũkinyanĩria, sekta ya ũrĩmi na waki wa nyũmba cia raithi, akĩhinyĩrĩria kĩĩranĩro gĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ no nginya agĩkinyanĩrie. Wewe mtu ambaye huna payslip, nimesema hawa wenye wako na payslip watoe kitu kidogo, tupange hata wewe ukuwe na payslip. Alafu unakubali, anakuja hapa anakudanganya kwa sababu yeye hataki kutoa kwa payslip, anataka wewe uendelee kuhangaika barabarani. Bana, wacheni hiyo nani. Bana, bana. No na thengia ya atongoria amwe ũmũthĩ kũiyũkia mendekithia maya, Seneta wa Busia Okiya Omtata nĩaheanĩte mũkana wa kũhanda cira igoti-inĩ akĩregana na mendekithia maya. Na ndio nasema wewe ni rafiki yangu, lakini mbele ya katiba, katiba ni rafiki yangu mkubwa kuliko wewe. Na nimeangalia finance bill Na finance bill inafuruga katiba kwa vipengele kama 6. Na mimi nakuomba waheshimu katiba, wazitoe, kwa sababu wasipozitoa tunaenda kukabiliana kotini. Kuringana na Omutata, ithathatũ mendekithia-inĩ maya nĩ iragarara gatiba. Seneta wa Busia akĩorota thiriti ya President Ruto nĩ kũmũhĩngĩca. Let people not fool you here. Let people not deceive you. There are issues in that katiba where even the Supreme Court has pronounced itself. Na najua utaenda kotini tena. Mimi nimeleta 35,000 jobs hapa. Hiyo kotini imekuletea kazi ngapi kwa hawa watu wa Busia jamani? Wewe sasa unataka kunipeleka kotini, na ile kazi mimi nafanya ni kupangia watu hawa ajira. Kwani sasa utaki hawa watu wapateko kazi? Please, Hukia, tafadhali. Ama namna gani jameni, watu wa Busia? Nisaidieni jameni, mumuongeleshe huyu jamaa apunguze mambo ya kotini. Na rĩu kũrĩ na ũhotekeku wa kwĩyumĩria kwa ndũgamano ĩngĩ kaunti-inĩ ya Meru gatagatĩ ka gavana Kawira Mwangaza na atongoria mwena ũyũ thutha wa gĩkundi kĩa MCA za kaunti ĩno, seneta wa Meru Kathuri Mũrũngi na mũmbunge wa Tigania ya Irathĩro Mpuri Aburi kwĩhĩta no nginyanagia ciringi birioni 12 iria kaunti ĩno yamũkagĩra nyabarwo ũrĩa irarutithirio wĩra ihinda-inĩ rĩu. Mpuri nĩahĩtĩte kwambĩrĩria kambĩini ya kuha mũingĩ wa Meru ndũkanathure Kawira Mwangaza itĩna rĩa kerĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 akĩmenereria ũtongoria wake. Process ya kutafuta kaunti mbili ndio Meru iwe na pesa mingi. Number 2, after this budget, next budget lazima tugawe na one man, one shilling, one vote. Wakati imefika bendera ya Mtigani isimame, wakati imefika bendera ya Meru isimame, wakati imefika bendera ya Mwegembe simama, eti ya kwamba tumetoseka kutawaliwa vibaya na mkora asiosida anafaa kuongezwa kakoto kwa tumbo na simiti na mawe ndio asisikie njaa tena. Wangapi wanasema Kawira aende? Kawira mbae, bae ba, weka mkono, weka mkono, weka mkono. Bae ba, Kawira mbae, Nyambene County 048, Nyambene County 048, Nyambene County 048. Nyambene tuko na miraa, Nyambene tuko na makadamia. Nataka kusema ya kwamba Gavana Kawira ape miraa na makadamia heshima. Huko kwetu makadamia inauza shilingi 20. Na tukimurika riboti ĩgiĩ gĩthomo, thirikari rĩu nĩ ũrĩtio gũthinga mĩanya ĩrĩa ĩkoretwo ho mwena-inĩ wĩgiĩ gĩthomo na gũtigĩrĩra gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgũtigwo na thutha mathomo-inĩ. Anyiti itemi ĩno ya gĩthomo nĩ tie gũkuruhanio rĩrĩa matua sekta-inĩ ya gĩthomo marathugundwo na gũkinyanĩrio nĩguo magakoragwo maiguithanĩirio handũ ha andũ gũtindĩkagĩrĩrio maũndũ matakuruhanĩtio. Mwandĩki mũnene wa UASU Constantine Wesonga nĩorĩtie thirikari gũthũrima kerĩ mĩbango yayo ĩgiĩ kĩgĩna kĩa mathukuru ma university, akiuga ikinya rĩrĩa thirikari yoete nĩ ũndũ ũgũkorwo ũgĩcangĩra hanene harĩ gũtambia ungumania mathukuru-inĩ. Also realize that from all those work that the previous task forces had done, none provided solutions to the crisis of underfunding. That education financing has not been given its proper attention, and the ugly consequences that we've seen. In fact, part of even the attempt now to move from the 844 to what is now called the CBC can largely be attributed to underfunding. Because we promised ourselves, but we didn't have resources. If I may digress a little, all of you will realize that 844 that we have today is not what was rolled out, because they could sustain. If the philosophy around good governance in our country, we will get it right in the other sectors, and education being the largest funded and allocated resources of public funding, The corruption around there is enormous. And we pay taxes. Why should I not be given scholarship? And another thing, now you see universities are declaring different rates. Oh, some there is 600. Suppose you wants to offer it at 100,000. Will we have quality? So those are areas where we still have doubts. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ twĩtĩkĩrie tũhũmũkio rĩngĩ no nĩ tũracokereria na riboti makĩria thiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanitha ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter nĩ maragwĩtĩra kesha ya kunaga ihingo iria igiragia tũkinyanĩre. Nĩ Friday tarĩki 2 June kuma thaa 1 cia ũtukũ. Presiding Minister nĩ Reverend Joyce Peter nakĩo kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini angĩ. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Apostolic Heroes Faith Ministries ũrĩa ũtongoragio nĩ Reverend Joyce Peter kũrĩa Zambezi Town o hau kũrigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 ngũgũtongoria thiĩ ngĩaraganagia irĩma mbere yaku ngĩtuangaga ihingo iria ciakĩtwo na kĩgera ona ngĩanangaga cuma ciacio. Kesha ĩno ĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Kameme TV tabarĩra-inĩ ya Kĩgoco Live kuma thaa 4 cia ũtukũ. Start your life here. It's not enough for me. It's just not enough. You don't know what they do to girls like you. I think he's having an affair. Cindy. That's her name. Sorry, who is your father? Nataka baba yangu. Dad had another family, another wife. Nyakuwa mita na Lotto every hour. Get into the Lotto money train and win big. Rita rĩrĩ ũrehotanĩra maita 20,000 ca iria waigĩ bob ũkagwĩra tha na milioni 40 o mo ni moto moto na Lotto. Paybill 777 000. Andĩka kiugo KTV ta account name. Thaka na shilingi 50 nginya shilingi 2,000 ubambe do na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo batia mimi. Ugali matumbo! Na wewe? Nipe wali maragwe. Oh, wali? Hey, wewe mchele madando hapo. Na wewe? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena duma, omena duma, omena duma, omena duma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako, tunukiwa na Safaricom. Piga simu au data, piga star 444# au utembelee My Safaricom app upate kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali na Nĩ ngatho gũtwarana hamwe ungumania nĩguo ũkoretwo arĩ ndamathia nene gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia wa mũingĩ gũkenerera ũtambũrũkia wa mahinya kaunti-inĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũcangĩire ungumania gũtheremio, ũndũ ũrĩa rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ Bishop David Oginde augĩte kaunti iria icukĩirwo na ungumania nĩ megũkorwo magĩtũma maabitha ao nĩguo gũthuthuria na mũthia gũtacũkia makinya. Oginde augĩte kamĩtĩ ya EACC ndĩrĩ na ũira wa gũcokia riko macira ma ungumania marĩa mateanĩirio, kana marĩa mateanĩirio, akiuga ti macira mambĩtio nĩ kamĩtĩ ya EACC. Wangũi wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno makĩria. Honge itiganĩte nĩ ikoretwo ikĩrũmanĩrĩra na riboti ciĩgiĩ ungumania, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcangĩra harĩ gũtunyũkithia mũingĩ motungata marĩa mabatiĩ gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩmo, na nginyagia rĩu kaunti itiganĩte nĩ ikoretwo ikĩorotwo igĩkuruhanio na ngukumio itiganĩte. Na thutha wake kwĩhĩtithio ta mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC, Bishop Ogide nĩ agwetire ungumania arĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩnyarira bũrũri na njĩra nene, na akĩranĩra kũrutithania wĩra na honge itiganĩte nĩguo kũhĩtana na ndamathi ĩno. Na ũmũthĩ arĩ kanitha-inĩ wa Sitam mwena wa Road, Ogide augĩte kaunti othe ikoretwo ikĩgwetwo na ungumania nĩ megũtũma maabitha ao nĩguo gũthuthuria, na wona kwagĩa na wĩra mũiganu makorwo magĩtacũkĩrio makinya arĩa makuruhanĩtio na ungumania ũcio. As a commission, we do not go by sensation or drama, but we want to get facts and figures. And wherever we find that there are malpractices, we will then take that to the next level. Na harĩ macira ma andũ arĩa makuruhanĩtio na ngukumio no magĩteanĩrio nĩ mũnene wa thitango cia mũingĩ, Ogide augĩte matingĩingĩrĩra macira mau amu matiaumanĩte na EACC. Most of the cases that were dropped by the DPP were really not cases that originated from EACC. Most of them were cases that originated from DCI. So we really, those, they are not within our jurisdiction, and so we can't say much about it because we do not have enough information to determine how or why they were first taken to or they were withdrawn. Na ciĩto yakĩrĩirie kwa makanitha, Ogide augĩte mĩramatĩre ya makanitha nĩ ũndũ ũbatiĩ gũtigĩrwo o makanitha na thirikari ndĩbatiĩ kũingĩrĩra na njĩra o yothe, kuona o kanitha nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo. If you allow government or other can be used ultimately to stifle the freedom of religion, which is enshrined in the constitution. And yet at the same time, you do not want rogue people to enter into the space of religion to mess it up. So we are really advocating for self-regulation within the church. And not just church, within the religious community. Ogide ekwaragia arĩ kanitha-inĩ wa Sitam mwena wa Thika Road hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa gũtambũra na gũkũngũĩra maabitha matiganĩte arĩa makoragwo makĩnyita itemi harĩ kũgitĩra bũrũri na njĩra itiganĩte. This was a day when we wanted to bring them together and just let them know that we appreciate the work that they do and pray together with them, support them as families. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ. Na rĩu ndundu ya athuri a Gĩkũyũ a kĩama kĩama nĩ mamenereirie kana nĩ meranĩire kwĩhotha mbara-inĩ ya kũrũa na njohi ngananie ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrugwo na kwendio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Athuri aya maugĩte matacũkĩtie ikinya rĩa kũnyitanĩra na thirikari mĩhang'o-inĩ ya kũhukia njohi na ndawa ici nĩguo gũthaitĩra rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ arĩa manangĩtwo nĩcio na gĩkĩro kĩnene. Mwandĩki witũ Mwangi wa Wawĩra ena ndeto ĩno makĩria. Mbara ya kũhũrana na ndawa cia kũrebia hamwe na njohi njũragi nĩyonekete kũnyitwo mbaru nĩ ikundi ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, muoroto wa gũthara rũciũ rwa mbeũ njĩthĩ arĩa merĩkanĩte gũtorio nĩ ũhũthĩri wacio. Ndundu ya athuri a kĩama kĩama nĩmeyumĩrĩtie na kwanĩrĩra wĩyeheani wao harĩ mĩhang'o ĩno, na kũrĩa maugĩte marĩgĩa toro wona ndawa ici cia kũrebia hamwe na njohi ciahuka. Nĩ ũkũigua kĩroko anake makiuga kana ona athuri ta acio Makiuga nĩ ndathiĩ kũruta roko. Rĩu kĩũria kĩnene nĩ gĩkĩ, waruta roko kaĩ ũraire kũ? Ũguo nĩ kuga ũraire wohetwo na makuburi. Kĩroko nĩguo ũrathiĩ gwĩka atĩa? Kuohora kuburi icio. Na nĩ gũkiuga ũtukũ ũrĩa ũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthondeka rũrĩrĩ rĩ, no nga wagĩthondeka? Na githĩ ti rũrĩrĩ rwakĩhuka? Mĩhang'o ĩno yambĩtie mwena wa Thika na kũrĩa athuri aya marathiũrũrũka makĩheanaga ndũmĩrĩri cia motaro ma gwĩthema kaimana ũhũthĩri wa njohi marĩ na mwĩhoko nĩ makũhonora gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ ethĩ kuma thĩna-inĩ ũyũ. No mũhaka tũrere ciana anake airĩtu mena hinya na anake me ready gũtungatĩra bũrũri wa Mũgĩkũyũ nĩgetha tũcoke harĩa twarĩ, tondũ twarĩ bũrũri warĩ mwĩtigĩre mũno, bũrũri warĩ na hinya mũno. Njohi mũthemba wa kangara, chang'aa, bangi hamwe na ndawa ingĩ cia gwĩtheca nĩcio ciĩrĩkanĩte kũhũthĩrwo nĩ gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ na kũrĩ athuri aya magĩtongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao gũkũ Thika Ng'ang'a wa Kĩariĩ macakaĩte na kuga nĩ ithũkĩtie ũgima wa mwĩrĩ wa na wa arĩa angĩ makĩremwo ciao. Gĩtuĩka nĩ ũkũnyua njohi ĩno ũnyue mwaka ũmwe ĩrĩ na ndũrĩ kĩndũ ũrĩaga, ndũrĩ ũndũ wĩkaga no gũka nyũmba, handũ ha kũingĩra nyũmba ũhaice gĩtanda igũrũ kwa mũkaguo ũrathiĩ ũgathiĩ rungu wa ũrĩrĩ. Ng'ang'a akĩaria thutha wa gũtuĩkania matũũra ngũrani mwena ũyũ wa Thika, oigĩte he bata atongoria a ikĩro ciothe manyitane moko na metĩkĩre kũingĩra mbara-inĩ ĩno nĩ kũrĩa matũgĩrĩtie thirikari kumana na kwambĩka mĩhang'o ya kũnina ndawa ici. No mũhaka tũrore kiini rũĩ rũhingagĩrĩrio harĩa gĩtwe mũmero-inĩ, no ndũngĩũka ũkĩrũgama gatagatĩ ka rũĩ wĩke atĩa? Koguo maũndũ maya mothe nĩ tũkũruta titũ ithuĩ ta athuri a kĩama na andũ a rũrĩrĩ othe arĩa marathiũrũka makĩhũranaga nayo thirikari na ta hau ha andũ arĩa mararuga ndibai cia no ikinya kwa-inĩ. Nyereirie thirikari gwĩtĩkĩra kũnyora hamwe na gũtabania birigiceni ya gũthũrima mĩrutĩre wĩra ya irabu, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ MCA Ng'o. Liquor license nĩ anake no kĩngĩthũ nĩ mwaruana anarũmenya mera atĩrĩrĩ metĩkĩre mũno mũno manyitanĩre na athuri othe na manyitanĩre na ũndũire na nĩgetha ũndũ ũcio wothe tũngĩkorwo twĩ naguo no tũhote gũthondeka tũkamenya harĩa harogoma nĩ handũ harĩkũ. Thaa ici kwĩna alcoholic drinks ĩngĩ ĩrabomirwo na tũgĩkwĩhoka andũ acio gavana witũ nĩ ekũ make sure nĩ mararuta wĩra na tũrahoya gavana tũrabu tũtũ tuothe tũhana cioro tũtarĩ na wĩra tũtikuoya revenue tũkenie revenue atĩ collection of revenue tũkĩhũraga ciana citũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nake gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩarutĩire mũkana ene manyũmba arĩa makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ na gũcũngĩrĩria mũrimũ wa kũharwo gatema kũrĩ aikari. Waiguru arĩtie o hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Kiambu Kĩanyaga marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni kũrĩa morĩtie mũingĩ gũkorwo na wĩmenyereri ihinda-inĩ o rĩu. Atongoria aya nĩ mateteire mũbango wa thirikari nene na kaunti kũheana matũũra-inĩ mĩciĩ-inĩ. Ihinda rĩa mĩeri 3 andũ 7 kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa kũharwo gatema, ĩndĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũgirĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũyũ. Ũmũthĩ gavana Waiguru akĩrutĩra mũkana ene manyũmba arĩa makoretwo makĩrekereria maĩ ma gĩko njũĩ-inĩ. Kila siku tuna officials wafunge kwa sababu siwa kwa mto. Hiyo ndio inaanza kutuletea shida. Na kwa hivyo mkisikia tumefunga biashara kwa sababu ya kufanya hivyo, ni kwa sababu watu tusipojihadhari, watu wetu wataugua na tunaweza enda tukapoteza maisha ya watu. Kwa hivyo waomba sana wakuwe na proper septic systems ndio we protect ourselves. Makĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa gũcanga mbeca kanitha-inĩ wa Gatoreki wa St Martins Kiambu mwena wa Kianyaga Gĩcũgũ, marĩ hamwe na mwandĩki mũkaru mĩnĩstĩ-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Mary Muthoni, morĩtie aikari gũkorwo na wĩmenyereri na gũtigĩrĩra kũrĩ na ũtheru. Time ya COVID sisi wote tulikuwa tunanawa mkono, si ndio? Na sasa tulifanya nini watu wetu? Si turudi pale pale. Ndio maana mambo kama ya kolera tuyaondoe hapa. Gavana wa Igũrũ ongereire atĩ mũbango-inĩ wa kũhe wĩra arigitani arĩa marĩthiũrũrũkaga matũũra-inĩ na arĩa hau kabere matararĩhagwo, ĩndĩ rĩu thirikari nene ĩraruta gĩcunjĩ kĩa 50% na thirikari cia kaunti o taguo. Kwa mũhiano, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩiga keheri-inĩ ciringi mirioni 36 bajeti-inĩ ya mwaka ũkĩte. For a long time hatukukuwa tunalipa community health workers, lakini sasa county itakuwa inatoa for each and every health worker 2500, 2500, nayo national government pia inatoa 2500. Mwena-inĩ wake PS Mary Muthoni augĩte mũbango ũyũ nĩ ũkũnyita itemi rĩnene harĩ kũgacĩrithia ũgima wa mwĩrĩ kũrĩ mũingĩ, kuona arigitani aya marĩthũrimaga mĩrimũ ta ya cukari na kũhaica thakame, na hĩndĩ ĩrĩa mona mũrimũ nĩ wakĩrũka magathĩrĩra mũrwaru thibitarĩ. Hao community health promoters tuwashike mkono, na ukiwaona wakipita, sababu mpaka gaji wekelea mkono hivi ujulikane uko na blood pressure, unaambiwa wewe ona daktari pale Kerugoya, wewe ona daktari pale Kianyaga, wewe ona daktari kwa health center. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩeriĩ. Nĩ ngatho Wainaina wa Kĩeri nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ, no tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ, no ica ikuhĩ nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tatua Mzuka Cash Bonus ni ya kila mtu. Cheza na shilingi 10 tu na ujishindie shilingi 5,000 baada ya kila nusu saa. Si hayo tu, kila unapocheza tatua 3 na shilingi 100 utashinda tatua 40,000 dakika. Utapata nafasi na ucho milioni wash machine na zawadi zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, chagua paybill number 150150. Chagua nambari zako 3 za bahati kati ya 0 hadi 9. Ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi 1,000 na ushinde Tatua Mzuka Cash leo. Wasikia. Tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, Martin Odegaard has pinned it into the bottom corner and Arsenal are dreaming. Kusikia relegation, A night to remember, Norwich City. Kusikia wapi kuwekelea. Martin Odegaard and Saka. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa Milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Kameme FM na Kameme TV tunyitanĩire na Jamii Executive Gardens Mwea nĩ tũmũharĩrĩirie mũgithi mũnene wa The Official Madaraka Day After Party. Nĩ mweri ĩmwe June kũrĩa Jamii Executive Gardens Mwea. Rwĩmbo rũnene tũnengererio kuma thaa 8 cia mũthenya nĩ Man Kinyau, Gaceni ka Mũgithi, Tony Young na King himself Mike Roa. Gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩ tele, naguo ũgitĩri nĩ ta wakwa DCI. Mwago ũyũ ũgagũkinyĩra live thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV. Na mwago ũyũ wothe ũrũgamĩrĩirwo nĩ Jamii Pichori Rice na kiumia gĩkĩ na Jamii Quick. Niwauzie. Niwauzie. Ni matumbo wewe. Na wewe? Nipe wali. Na wewe? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Omena nduma, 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 nduma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka